Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Twĩna Zack Kĩnuthia ndĩmwambĩrĩre ndakauge ndahĩtia rĩtwa rĩake, na tũkĩrĩ na Gladys Chania, na tũkĩrĩ na mũheshimiwa Martha Wangari kuma mwena wa Gilgil. Tũrathiĩ na mbere na gũtambũrũkia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa Kenya, na maũndũ marĩa maragĩkorirwo magĩtambũrũka mũthenya wa ira, nĩgetha tuone maũndũ marĩa magũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere, na thutha wa gũkorwo tũthiĩte handũ hanene mũno tutete mahinda maingĩ nĩ ũndũ wa ũteti, na tũkwambĩrĩria na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩanĩrĩire honge inya cia bata iria aroiga nĩ egwĩkĩrĩra kinyi hĩndĩ ya ikereka rĩa kerĩ wathani-inĩ. President Kenyatta nĩ augĩte honge cia ũgima wa mwĩrĩ, wagi wa mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ, wagi wa irio na nyũmba nĩcio ikũmũrĩkwo mũno hĩndĩ ya wathani wake wa mĩaka ĩtano yũkĩte. Mwandĩki witũ wa mohoro Kĩmemia wa Mwangi ena icio kĩondo rita. Akĩarĩria a Kenya arĩa mekwĩyumĩrĩtie kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũngũĩra mambura ma Jamhuri Day, mũtongoria wa bũrũri oigire nĩ egũtigĩrĩra akĩrĩkia ikereka rĩa kerĩ thingira-inĩ wa iregi, Mũkenya o wothe nĩ egũkorwo arĩ na insurance ya ũgima wa mwĩrĩ. Since and on reflection, I have come up with 4 responses to these concerns, and I call them the big 4. Food security, affordable housing, manufacturing, and affordable health care for all. During the next 5 years, I will dedicate the energy, time, and resources of my administration to these big 4. Na harĩ kũhũrana na wagi wa mawĩra, mũtongoria wa bũrũri nĩ atĩtĩrithirie nĩ ekũgathĩka mĩtaratara ya kũrehe mĩeke mĩerũ ya mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ. The big 4 will create jobs which will enable our people to meet their basic needs. Jobs will transform the lives of our people from that of hardship and want to new lives of greater comfort and well-being. And that is the future that I have seen. Harĩ kũhũrana na ng'aragu na gũtigĩrĩra a Kenya marĩ na irio cia kũigana, mũtongoria wa bũrũri oigire nĩ erutĩire gũtigĩrĩra bũrũri nĩ weigania kĩirio. Kahinda-inĩ ka mĩaka 5 yũkĩte, mũtongoria wa bũrũri oigire akĩrĩkia wathani wake nĩ egũtigĩrĩra a Kenya 500,000 nĩ megĩra mĩciĩ. That by the end of my term, 500,000 more Kenyans will own their own homes. And we shall do this by reducing the cost of mortgages, by cutting the cost of construction through the use of innovative technologies and materials, and by raising low-cost funds from private and public sector for investment in large-scale housing construction. Ndurumeni ciothe rĩu cierekeirio harĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩria kĩĩranĩro gĩake harĩ honge ici 4 iria oigĩte nĩ cia bata mũno harĩ wathani wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Kĩmemia wa Mwangi, na ũhoro ũcio wa mũtongoria wa bũrũri na maũndũ marĩa gwĩkĩrĩra thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri na ũthii wa na mbere wa bũrũri nĩ mũtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa studio, na ũrĩa ngũkũrĩte twĩna Zack Kĩnuthia, twĩna Gladys Chania na twĩna mũheshimiwa Martha Wangari kuma mwena wa Gilgil. Na no nyende tũkorwo tũkĩambĩrĩria na Zack ũthathaũre maũndũ macio mana, na nĩgetha tumenye nĩ maũndũ marĩkũ mekwamba gwĩkĩrĩrwo harĩa igũrũ. First of all, nĩ ngwenda gũcokeria president witũ ngatho Mr. President Uhuru Kenyatta nĩ tondũ wa clarity of thought, kana meciria gũkorwo me matheru harĩ maũndũ marĩa arenda gwĩka. Ũngĩmenya ũrĩa ũrenda gwĩka nĩ wĩkĩte nuthu ũguo, na araugire gũkorwo agĩka maũndũ mana. Ũndũ wa mbere nĩ gũthondeka ũgima wa mwĩrĩ ũkinyĩre andũ othe, na ngwĩciria nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩtaratara na njĩra nginyanĩru mũno igũrũ rĩgiĩ NHIF na mathibitarĩ gũkĩhingũrwo. Nĩ tũrĩ kuona tamu ya mbere president akĩ-equip mathibitarĩ mothe 47 counties na advanced machines kana taru dialysis ũrarĩ thĩna mũnene mũno in the last 10 years. Atĩ no nginya ũthiĩ ũgekĩrwo mathibitarĩ yarĩ goro, no rĩu dialysis nĩ ĩkagĩrwo nginya hakuhĩ na harĩa mũndũ arĩ. Health sector nĩ aroigire nĩ ũndũ ũmwe wake atĩ gũtirĩ mũndũ ũkarwara age gũthondekwo, gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ thibitarĩ age kĩrĩa arenda, na aroigire mũndũ wothe mũkũrũ na mũnini wĩ mbeca na ũtarĩ nĩ megũkorwo magĩthondekwo. Na nĩ wega mũno tondũ maũndũ ta mau no ngĩrora nginya thaa ici nĩmo America ĩra struggle namo, the Obamacare, Trump care, those discussions nĩ rona all over the world debate ire koragwo ĩho ya mũndũ ũrenda gũtongoria andũ no nginya ũkorwo wĩna health tondũ na mĩrĩ nayo nĩ yakĩgĩire na ngahĩha nĩ ekururirie mũno. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere.
Ũndũ wa kerĩ, mũthamaki aragwetire nĩ atĩ nĩ agũkorwo agĩthondeka na njĩra nene mũno sector ya manufacturing kana gũthondeka kwa indo, na aragweta maũndũ maingĩ mũno including onoho nĩ thamaki, na aroiga andũ arĩa othe mategaga thamaki akũci increase from I think 20 metric tons nginya 700 and something rĩarĩ kana wega details, na arauga ngari ciothe na meri ciothe citegaga maĩ-inĩ ma Kenya kuma na gũkũ Lake Victoria gũthiĩ nginya coastline itũ 200 kilometers sorry. Andũ acio othe arera jeshi ya maĩ-inĩ kiroko imarokere imahobanĩrie na yambe nyite meri icio ũmũthĩ nĩguo thamaki ciothe ciĩ mwena witũ cicoke na gũkũ. Rĩu nani ngũhoya andũ arĩa othe mahoyaga bũrũri ũyũ mambie kũhoya Ngai thamaki icokio mwena witũ cirutwo mwena ũcio ciambie gũka na gũkũ na iceranire na gũkũ. Ũndũ wa gatatũ aragwetire ngĩrĩkia nĩ aragwetire ũrĩa ũrangenia mũno niĩ harĩ niĩ nĩ atĩ mũthamaki nĩ ararĩ ũhoro wa nyũmba. Gũtirĩ kĩndũ kĩnene tũrĩragĩra Nairobi no tuokire mũgũnda ũyũ wa mahiga ta mũndũ kũgĩa mũciĩ wake, na kĩu nĩ kĩndũ kĩnyitaga mũndũ. Andũ othe arika ritũ ithuĩ tũkĩrĩ na mĩaka kuma 25 gũthiĩ ũguo nginya 50 no ndaiga gatagatĩ kau. Zaki no we munini muno. No ndũĩ niĩ ndikihiraga mĩaka yakwa. We wa 20k. I'm going to turn 30 tomorrow. Is it tomorrow? Koguo rĩ mũndũ othe between 25 to mĩaka 50 kĩroto kĩnene mũno mũndũ tarĩ kĩndũ gũkũ Nairobi mũciĩ maithori make manene mũno nĩ mũciĩ. Nĩguo ndĩreciria Zak nĩ agweta maũndũ hakuhĩ mothe no njongerere njuge ũngĩrora kĩoneki kana kĩndũ gĩtagwo manifesto ĩrĩa Raila arĩ nayo ũhoro wa nyũmba, na hau nĩho andũ maroraga ũkona mũndũ ũyũ nĩ mũhũgũi tondũ we augaga nĩ agũtinia nĩ mũtirĩrĩhaga rent nĩ ngũtinia rent. Nĩ ũraimagine we wakĩte nyũmba yaku Kawangware na wĩna rũni ũrarĩha na wĩ rent ĩrĩa wĩkĩrĩte nĩgetha ũhote kũrĩha rũni rũu. Thaa ici kũrĩ andũ mararĩra Kawangware tondũ andũ amwe maregeire manyũmba mao na matiramarĩha na wathiĩ kwaria ũgathirete nũ. Ndĩracemanirie na ũmwe ũrarĩra mũno tondũ ena nyũmba ciake na itirarĩhwo na andũ nĩ maregeire nyũmba nĩ ũndũ wa ngahĩha ici koretwo kuo rĩ makagĩa na ka insurance ga kuga gũtirĩ kũndũ tũgũtwarwo. Baba nĩ augire na hau niho mũnene wa bũrũri araheana kĩoneki ngũrani akauga atĩrĩrĩ ũgũtũma andũ ma afford nyũmba atĩa. Niĩ ndarĩkia university ndaikarire umoja ndaikarire mĩaka 6 na kũu na gũtirĩ kĩndũ gĩa kũhea stress ta kũrĩha nyũmba. Exactly. Tondũ mũndũ ũyũ ndarenda kũmenya na wacererwo ũkaigua no kana ũgekĩrĩrwo kuburi na andũ aingĩ nĩ marateceka na thaa ici na kĩrĩa gĩgũtũma nyũmba igĩe raithi rĩ nĩ gũkorwo cirĩ nyingĩ nĩgetha demand na supply ĩthiĩ balance tondũ kwĩna nyingĩ rĩ itikũrũĩrwo mũno koguo bei nĩ gũthiĩ thĩ no ingĩkorwo ciĩ nini andũ bei no igũthiĩ ĩthiĩte igũrũ na haicĩte na ĩthiĩte igũrũ. Koguo ingĩciria mũnene araheanire solution na arauga wa mbere nĩ kuongerera housing affordable housing nĩgetha eheane competition nĩgetha demand ĩtuĩke ĩiganĩre nayo supply ingĩhe. Wa kerĩ nĩ kũreka nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo affordable mortgages atĩ andũ no mahote kuoya mortgage woe mortgage ya mĩaka 20 wandĩkwo wĩra handũ Zak wĩ wa mĩaka 25 nĩ ũkũmenya ũgĩkinyia 45 nĩ ũgũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha nyũmba yaku handũ Rũngai kana handũ hangĩ handũ ũrĩikaraga wega na ciana ciaku ũkamenyaga wĩna security tondũ kaba wage kĩndũ kĩngĩ gĩothe ciana ciaku itikage ha gũkoma. Koguo ndĩreciria ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũndũ ũngĩ aragwetire nĩ ũhoro wa unemployment na ndĩreciria ona bunge ya 11 kĩndũ twarĩrĩirie mũno tukiuga threat ĩrĩa ĩgũkũ Kenya ona ti Al-Shabaab nĩ andũ mirioni makĩria ma 10 matarĩ na ũndũ mareka andũ mathiĩte cukuru tondũ andũ no marahũthĩrwo ona hĩndĩ no kũrathio bara na kĩ no marahũthĩrwo tondũ marĩ desperate na mũndũ ũkwĩragwo he has nothing to lose tondũ arorete maica akona atĩrĩrĩ nĩ ndathomire na ndirĩ kũndũ thiĩte ona gwakwa girigiri nĩ njamanĩtie na ingĩ mũno andũ mathiĩte mena Bs mathiĩte nginya university na maratwara boda kana nĩ magĩte kĩoneki magakorwo marathiĩ Mjengo harĩ ũmwe tũrarescue Mjengo tũramũtwara kũndũ handũ enyitĩrĩre tondũ nĩ mũthomu ena degree yake. Koguo desperation ĩno nĩ araugaga mũndũ wothe ũtarĩ wĩra nĩ desperate na hungry Kenyan nĩ angry Kenyan na nĩ desperate na nĩ mũndũ ũngĩhũthĩka ũru. Koguo ũcio naguo nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa a healthy nation is a wealthy nation na rĩrĩa bũrũri kana rĩrĩa andũ mena mathĩna ma health gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ na niĩ nĩ njugaga na nĩ ngũ-challenge governors aitũ kĩrĩa magĩrĩire kuoya any governor wĩna kĩongo kĩega nĩ kuoya health tondũ o wiki ndĩrakwĩra tũrathiĩ gwĩka maharambĩ ma kũruta andũ mathibitarĩ private kana ma kũruta andũ mĩrĩ nyitĩtwo mwaka mũgima tarũ harĩ ũmwe wa kũrĩa gwakwa Gĩtarĩ tũrekagĩra harambĩ mwĩrĩ ũkoretwo mweri mũgima Kenyatta
health no nginya tũmĩrore mũno na ndeciria mũnene wa bũrũri nĩonete thĩna ũcio na kĩgirĩko kĩrĩa kĩrĩ kuo na universal access ya health care gũtirĩ kĩndũ gĩgũteithia ta kĩu na njuge tondũ ndaigua kĩndũ thiuga we health ndiramwapirĩra mũno reke ngwĩre we githĩ ndũkũhikania reke githĩ ndũkũhikania ndĩrahũ nĩ ũkũhikania rĩu wĩthate my friend wanjie kwĩrukaruka kiria ukubatara muno tondu tũrageterera uhikanie ati 6 billion cia rauga ri 6 billion cia rauga ri 6 billion cia rauga ri umenye hari uri ambiririo ko ndwambiriirie ri ni mari fatara na mwana ni ndi muciari koguo ni njui na chania wina ciana gutire kindu kia bata ta health tondu mwana ndere agakuhaya ni athire cukuru ni anyitwo ni ahiuhi icio karire maima gutire kindu kia bata ta kumenya no woe kandi ya NHIF na munene twi kigumo ni augire na akira andu tafadhali mwandikithie NHIF na ni thiete kibrika gwa andu marariha ni ciringi 500 aria self sponsored nigetha andu mathomithio mamenye bata wa NHIF tondu winayo mucii ona ni uguthie ne thondeke ciana icio cia kwinya na ni turaregirio horo wa 4 visits na no nginya nayo tumimurike muno thiini wa bunge nigetha ungumani ucio ukoretwo ukirwo ri uthire tondu ni mararogota mbeca nyingi muno ndungicoka kwira family atirithia maita mana what do you mean maita mana ona clinic ona wi murituri ni ukubatara guthie maita maingi kurorwo na ki koguo maundu macio mathuthurio na ethie ikiritwo raini na gutiri kindu giguteithia Kenyans ta gukorwo na universal access ya affordable na accessible healthcare niguo tugithii na mbere no nyende kumenya atiriri na Chania ni ugukorwo kinjokeria mamwe maria megukorwo makirorererwo ni wandikani wa wira wa mbeũ njithi na wauga mundu wothe utari na wira kana mundu idle mind na devil's workshop muno muno no tukorwo tukirora mwena wa Mathare na icagi-inĩ iria ikoragwo ithiũrũrũkĩirie kwĩna anake mathomete makoretwo magĩteithio muno na nĩo makoragwo makirehe thĩna bũrũri ũyũ witũ tondu mokaga magakuo magoka makahura andu na mahiga magathukangia indo makaiya soda mageka kihonia kia icagi-inĩ na mbeũ njithi ikoragwo ikuo ri nĩ kĩrĩkũ Chania reke nyambe njuge na njikire mukonde uria muheshimiwa wa Ngariuga uhoro koni county governments na governors maundu maya mothe munene wa bururi arauga matingihinga matari na aruti a wira na aruti a wira ake wona madrip marathi to the counties uhoro wa health wa Ngari ni counties tiguo uhoro wa infrastructures wa housing property to the ground ni cia counties food security maundu maya mothe ni marahutia counties very directly koguo tuge ona horo wa kwandikano mawira aiko ni slums ni ta icio no nginya angiko ni counties aiko ni Mathare tuge ina Nairobi no nginya Sonko na Igathe mamenye andu aya mangituika structured atia niki marenda tondu mawira matihota kwandikika the white jobs or the thirikari-ini no nginya guthondekwo mawira ikonta manufacturing yo president ya rauga ma industries maria mekumokerio nigetha andu amahote gutuika assimilated kuguo obrona expertise yake tondu ni uhoro wa mawona mundu athoma kuhuthira hakiri icio ecosivent out na njira ingi ngurani ni turonire anake engineers na marathire gwika bengi kuria Thika gutire mundu mukigu angihota wira tocio ucio ni mundu athomete hakiri cikaikara cia indo atekurutithia ugi wake wira ndirakiuga kuya ni kwega no ningi no gia tukagira agent iratirigire mundu gwika undu ucio ni uriku undu uria ungi tucokio hari county government magavana maitu otogo president arauga uhoro wa siasa uthire ndeke uthire mahote kuikara thi o mundu amenye angihota guteithia the big four atia o county only the big four aiko ni abunge aitu awa Ngari mundu akuwe manifesto ya Jubilee ta yake we mwenyewe tondu o mutongoria manifesto yake na ngetha maundu mahota utuka achievable otherwise matikota utuka achievable abunge itu magega goodwill na county government yake goodwill ko nturani di chain ya national government na county governments tukoro ati tutira break thini wa continuity ya kuruta wira uriku ya kuruta wira uyu otherwise mawira ni kindu kia bata muno tondu hoto hata ukambu uhoro wa social menaces uhoro wa nyui wa dawa uhoro wa nyui wa njohi ona cibango tondu matikina mbeca kunya njohi muthemba ungi uhoro wa wici uhoro wa gender based violence ciumaga kuma kuri maru ma depressions na kina frustrations takejoki thiriri gimu support marire mena mheshimiwa Ngari first hekidu kiretiro blue economy
nĩ mũtongoria wa bũrũri blue economy nĩ ũhoro ũcio wa maũndũ ta ma thamaki na kĩ nĩwona industry ya thamaki na nĩ wega mũno tũgwete ũguo nĩ industry imwe ndongu mũno na industry imwe ĩngĩ-create mawĩra tondũ anake acio rĩ mũthuri ndarĩ na hinya wa gũthiĩ kũgucia neti na gũkũ nĩ ekũgucia hihi agĩthiĩ kũgucia kĩũngũyũ kĩnene rĩ kĩmũrũnde no mwanake angĩnyita neti mwena ũyũ na ũyũ rĩ magucio ũguo rĩ mangĩtahata iria cia Petro na Jesu iria ciokire kĩroko magĩkora cingĩhĩte kũingĩha koguo nĩ economy ĩmwe ĩngĩhota gũcota andũ arĩa me ũkũragia vitongoji duni tũgũkũragia through slums slums ciothe kuma Homa Bay stretch ũgĩkũrũka nginya Migori Kisumu Siaya na kũu all the young people rĩ korwo nĩ goodwill wĩho rĩ ya politician arĩa makona kũu rĩ ĩyo nĩ economy ĩmwe fast ũndũ wa kerĩ ngũcokerie president araugire atĩrĩrĩ na nĩ wega mũtũthikĩrĩria ona hihi angĩkorwo kwĩna arĩa maratuona kuma icagi-inĩ mũtũthikĩrĩrie president araugire atĩrĩrĩ atĩ in my manufacturing industry nĩ ndĩroria andũ metĩkĩre gwĩka technical courses TVET technical vocational training courses tigai kuona kucinĩrĩra karĩ wana tigai kuona kuhura rada mbaũ karĩ wana anake nĩ matige gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ gũthiĩ kwĩkĩra mĩberethi maĩ-inĩ rĩ nĩ ũrimũ rĩu reke ngũhe example he kaũndũ ndĩrekaga handũ na ndĩracokire kũmaka mũno atĩ njĩrĩtwo nĩ mũrata wakwa ĩhĩ we njerera mũndũ ũngĩndathĩra nyũmba handũ ngathi ngamwethera andũ erĩ atatũ na andũ acio rĩ manjĩra atĩ makũrĩhia 1,000 kũratha mũndũ ararĩhia mbaũ tu nyũmba ĩkĩrwo mabati 1,050 haya kũratha andũ niĩ ndingĩhota tondũ ndagĩthire university ithuĩ tũtingĩhota tondũ tũtiathomire maũndũ ta mau mũndũ wathomeire maũndũ ta mau no ecirie ndĩ mbere mũno tondũ yanyona kameme TV kĩroko no gĩkanyitũkia 1,000 rĩmwe ndĩcingie mũhuko ci ciakwa rĩ atĩ nĩ net profit nĩ ũgũikaranga nĩguo rekei andũ mathomithio mawĩra mau ma mbaũ metĩkĩre gũthoma mawĩra ma mbaũ na nĩho nguga atĩrĩrĩ na nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ ta rĩu ta mũhecimwe kũrĩa gwake Gilgil nĩ nyonaga maũndũ mau Facebook yake rekei polytechnic citikĩre kũhingũrwo rekei twĩke atĩrĩrĩ tũtigai atĩ gũteng'era atĩ order na president ndĩrambĩtĩka ũi tũhingũre university handũ ng'ania atĩ kĩgumo gwitũ ngathiĩ ngero president famu nĩ tuĩke university ngathi ngamwĩra Kenya atĩ kũ tũrarĩ kwa women rep tũhingũrĩre ha university no rekei tũhingũre polytechnics tondũ nĩguo araugaga ira andũ mathomithio vocational training nona nginya ofea atumia rekereria na kĩanyu mathiĩ magatuĩke afea rekei airĩtu mathiĩ magatuĩke wa mwari metagwo wa mwari na gĩkũyũ rekei mũirĩtu wa mwari reke mũirĩtu atuĩke wa mwari ndũkamũhũre mũno atĩ ũkaiga oye atĩ gaka ndĩciarĩire kamwe gaka gatuĩka mũbĩa nĩ ndahuka reke huka wenda kũhuka koguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũrĩciara tiaku no koguo mwari 50 bilioni nĩ nyingĩ ciakwa nĩ bilioni cigĩthira rĩu rĩ kosi icio rĩ wa geci witũ rĩ nicio cigũtũma rĩrĩ mawĩra makrietwo tondũ nĩ manufacturing industry arugire he has anchored his employment agenda on manufacturing andũ mangĩtĩkĩra gwĩka course icio in the next 2-3 years mawĩra ma gwaka nĩ mekũingĩha ta njĩra atĩrĩrĩ andũ 500 magĩtuĩka home owners rĩ nĩ magaka nĩ magekĩra nyũmba icio thitima nĩ magekĩra nyũmba icio maĩ andũ acio rĩ nĩ magekĩra nyũmba icio indo cietirwo kũhaka rangi tarũ painting ndio tio mũndũ how many people anake mekĩte painting arika ritũ wendo nĩ wetha plumber ũgetha mũndũ wa maĩ mũndũ plumber ũgetha ũkaga wa gwĩkĩrĩra na ndĩroneka Mason nĩ mũndũ wa mahiga rĩ ũmũthĩ ũngĩgĩa mwaka ngirigiri rĩ ũrĩa cio kũruta kwana kĩa mahiga tiga rĩwa gũkua mũkorogo ĩtagwo mĩkorogo ĩno ya gũkua tiga gũkua ĩno ĩtukanagio koroga ti mũkorogo na itumbĩ koroga no tiga gũkua rĩ mũndũ raigĩrĩra kabirũ rĩ agathima ihiga na agekĩra mũthanga ũcio ti mũndũ mũhũthũ kũnyita ti mũndũ mũhũthũ kũnyita ithuĩ he generation ĩrorire kuma hĩndĩ ya 2006 okay tuge kuma 2005 gũkũ ũguo nginya 2015 rĩ there is a lost generation ati andũ acio every college ra convert to university every whatever iratuka ciraingĩha gũtirĩ mũndũ wathire technical courses gũtirĩ mũndũ wathire gwĩka mechanic ũmũthĩ ũngĩbatara gakuo kega onako ta no ngũtwarĩra tu magari ũngĩbatara gakuo kega gatumĩtwo rĩ area ĩno yothe rĩ ĩze ateira koguo rĩ president agĩkiriti mawĩra kũragia vitongoji ta icio na nĩkĩũrie kĩega rĩ kũrĩa slums rĩ rekei twambe tucenjie thinking we must have a paradigm shift ya meciria nĩguo aragia gũtwĩra ira mbeca nĩ egũita mũtongoria nĩ egũita mbeca cia gwaka nĩ egũita mbeca cia maũndũ maya mothe no nginya tũyũrie atĩrĩrĩ industry ici tondũ mĩcumarĩ nĩ ikũhũthĩka mũno rĩ thimiti nĩ ikũhũthĩka mũno rĩ industry ici ciraruta mawĩra maya rĩ nĩcio cikwamba kwandĩka anake aya nĩguo tũgĩcokereria mũhecimiwa nĩ egũtwĩra kĩrĩa marekĩra andũ a mbeũ njĩthĩ mwena wa girigiri nĩgetha tũkorwo tũkĩona kana hihi andũ arĩa angĩ atongoria arĩa angĩ nĩ megũkorwo magĩthoma kuma kũrĩ we reke twambe tuoye thimũ nĩgetha tuthiĩ na mbere hello
Hello. Hello, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Ndĩraria na Merekive kuma Mombatha. Mombatha kwerwo atĩa? Mombatha gũtirĩ na ũru. Nĩguo. No thayũ mũingĩ no ndikĩrĩirie kameme ndĩrenda kwaria na MP wa Girigiri hau. Aria nake haha. Ndĩrenda kwaria na Wangari MP wa Girigiri. Ũrenda kũmwĩra atĩa? Haha mere njĩra. Rĩu rĩ. Hello. Hello, nĩtũrakũigua. Rĩu githĩno wa Girigiri rĩ. Nĩ anake na njohi icio cia ibango. Nyihanyihia TV yaku tũtingĩgũthikĩrĩria ũkĩyonaga. Ũnyihanyihie TV, ũhorie TV yaku, ũnyihanyihie volume. Tũtingĩgũthikĩrĩria ũkĩyonaga. Atĩ? Mere gũithia volume ya TV. Reke tũkorwo ndikĩũĩ kana hena thimũ ĩngĩ twambe tũthiĩ na mbere. Mere ambe ahorie, reke twambe. Hello. Nĩ kwega mũno Ngura, kũhana atĩa Thĩka? Thĩka nĩ kwega tũkaga wega. Nĩguo. Ngĩthiria mũndũ gwĩtwo Zach. Nĩrageithĩka baba. Na Martha na Madam Chan. Ndageithĩka thengio. Rĩu na nĩngĩkoragio hau ngwendaga kwaria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. Ũguo president arakiugire ũhoro wĩgiĩ ũgitĩkaji mũndũ rĩngĩ a thibitarĩ andũ othe a Kenya makorwo nacio. Nĩguo. Ngakena mũno tondũ ũndũ ũcio nĩ ũcũngagĩrĩria rĩngĩ okorwo nĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku rĩ arora kana gũthiĩ thibitarĩ kana kana gũtwara mwana wake thibitarĩ. No nĩ mũrimũ wakorwo ũkĩhoteka okorwo nĩ mĩcite okorwo na mũrimũ ũrĩa ndũngĩhota gũthondekwo. Rĩu ngakiuga nĩ arekire wega mũno na ũndũ ũcio ũkĩgacĩra wega mũno. Nĩguo. Nĩgetha o mũndũ o wothe no ũtarĩ mbeca ũkahota gũthiĩ thibitarĩ ũgathondekwo na ũkaheo ndawa. Nĩguo. Na ũndũ wĩgiĩ nginya mawĩra rĩ rĩu arakiugĩra ũndũ wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ rĩ na ũndũ ũcio nĩ ũgũkenerera mũno tondũ nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ megũkĩaga mawĩra na waganu nĩ ũgũthira thĩinĩ wa bũrũri. Nĩguo. Nĩ twacokia ngatho mũno Ngura. Thengio. Tindia thayũ, reke tuoye ĩngĩ. Hello. Hello. Kameme. Nĩ kwega mũno Mbarire, kũhana atĩa Naikuru? Gũtirĩ na gũkorwo tũramũnyita na nĩtwaragũkire wega na thayũ. Tũgacokia ngatho. Right, niĩ ngĩ-support nĩ aria atongoria acio rĩ. Ũrĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta augire andũ merute mawĩra ma moko technical. Nĩguo. Tondũ andũ othe nĩmo matingĩiganĩra mawabici. Reke ngũre niĩ ndĩ mwanake wakwa ũmwe ndathomithirie na gĩthomo gĩa thukuru nĩ aregire kũigua biũ. Nĩguo. No rĩrĩa atonyeire wĩra wa moko tondũ athire gwĩka wĩra wa welding agĩcoka akĩrĩkia ũcio agĩthiĩ gwĩthomithia wĩra wa gũthondeka bikibiki rĩ. Nĩguo. Akĩexcel mũno thĩinĩ wa wĩra ũcio nĩwe ũkoragwo expert. Wow. Rĩu niĩ ngacokagia Ngai ngatho na ngetĩkia ũguo president augire nĩguo tũbatarĩte gwĩka. Nĩguo. Nĩ tondũ othe tũtingĩtĩ ũrĩa tũgũthoma academic nĩ harĩ bata kũruta wĩra wa moko tondũ na makĩria nĩguo ũgĩkũria bũrũri ũyũ nĩ tondũ wabici tũtingĩiganĩra ithuothe. Nĩguo. Hamwe na macio gĩkũrĩa no ndĩrathiĩ na mbere kũhunjia thayũ gũkũ Nakuru kaunti na Kenya yothe nĩ tondũ ũkĩrĩte barũthi wa thayũ. Nĩguo. Ngai witũ nĩ mwega, mũrathime na ciĩranĩ njega nĩ iratũkenia. Amen. Tindia thayũ mwana witũ. Thank you my sister. Reke ngorwo ngĩoya thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Kwana tawage citũ. Nĩ kwega mũno Mũnyerĩ wa waya, kũhana atĩa Thĩka? Gũtirĩ na ũru mũno wa Thĩka. Ũkorwo tũnyitĩrĩire igie wega biũ. Tũgacokie ngatho mũno. Ngĩithĩrie Zach. Nĩndageithĩka mũno. Agũgeithĩrie mũrata ũcio wakwa gũkũ Thĩka. Nĩguo. Thengio Mũnyerĩ. Angĩenda gũthiga ngĩmũgweta nĩ aremenya. Nĩ aremenya, nĩ ndona agĩtheka. Njoke ngĩgeithie mũmbunge ũcio wakwa ũrĩa kĩrĩa. Girigiri. Thengio Mũnyerĩ, ndageithĩka. Rĩu niĩ rĩ. Ingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ rĩ. Nĩguo. Ĩno ũndũ ũmwe wa ngĩcitũ nguga. Ndakĩrega gwetherwo handũ nĩkĩ? Ndarĩ auga harĩa wendaga gwetherwo. Handũ ha mũthemba ũrĩkũ? We ũngĩmũhe ha. Tokwa akĩũria harĩa ingĩtwara ciana bilioni 3. Reke tũmũrie we angĩkũhe ha. Wendaga heo ha? Nĩ ha mbeũ njĩthĩ. Ha mbeũ njĩthĩ? Ndĩatetagĩra mbeũ njĩthĩ mũno. Nĩguo. Na ndakenio mũno nĩwe. Thengio, Ngai nĩwe gũka. Uge waku wa mũthĩ nĩ ũrĩkũ Mũnyerĩ? Rĩu niĩ rĩ ingĩcoka kĩrĩa rĩ. Ingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩ. Mũtongoria wa bũrũri nĩ araria wega mũno. Nĩguo. Ũndũ ũkorwo we andũ arahutirie.
nĩ handũ ha mũrimũ nĩ ho tũtĩigire ahutia handũ haya ahutia wega biũ nĩguo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũndũ ũngĩremwo nĩ gũthiĩ kũrĩha mbiri ya thibitarĩ na ũmenye rĩu tũngĩagĩria mathibitarĩ maitũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩabodi gũtwara mwana wake thibitarĩ kana mũndũ wao kana kĩ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno mũno nĩguo na tũmwĩre kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũngiuga nĩ athondeke ta kĩrĩa okorwo nĩ ta ũkũthĩte gũkorwo na handũ harathondekwo kĩndũ ta mũrimũ wa kansa nĩguo andũ mathondekagĩrwo haha thĩinĩ wa thĩka icunjĩ iria ingĩ ciothe nĩ ũguo nĩguo nĩ ikiuga nĩguo tondũ mũrimũ ũcio nĩ mũrimũ ũrathĩnia andũ mũno atũrorere hau mũno thengio mũno mũnyĩrĩ wa waya ninokĩre mũtongoria ũcio wakwa yũke kĩnyua ĩkombete icio no mĩona ndegũkĩhũthĩra bĩa nĩguo nĩ mũciĩ gũka magũrũ no gũkĩra no gũkĩra kwanza thengio yũke ũmĩkombeia na arabu njoke njuge atĩ nĩ wangeci ngwendaga kũhe mũndũ mũritũ tũtigĩtwo nĩ mwana wake tũrutaga wĩra nake etagwo mũnga nĩguo na tigĩtwo nĩ kana gake nĩguo ndĩmwĩre Ngai wa muoyo amũmĩrĩrie mũnga Ngai wa muoyo aromũmĩrĩria na bamĩrĩ yao nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ kana kao ndũgĩtindie thayũ mwana witũ ninokĩre mũtongoria ũcio ndakarehe gũka kũnyua gĩkombe ndĩroka mũnyĩrĩ gĩkombe kĩu ona nĩ ũkũrehe nĩ ũĩtanĩire mũno gĩkombe kĩu nĩ kũmwĩra mũnyĩrĩ arehe nĩ ngatho mũno tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ageni aitũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũrarĩrĩria maũndũ maingĩ mheshimiwa tũkiuma break nĩ tũkwendaga kũmenya atĩrĩrĩ girigiri na nĩ twaigua mũtumia ũkũhutagĩrĩria mwena wa mũbatha na ndamũigua no korwo nĩ twa disconnect na ndĩreciria kĩrĩa agweta nĩ ũhoro wa Njohi cia ibango na ndĩreciria ira in fact ira twagĩa na mũcemanio na DCC nĩ agenda ĩmwe tũrarĩrĩirie tondũ macibũ nĩmo mahetwo kana national administration nĩo mena wĩra ũcio na nĩ wĩwona mũnene wa bũrũri nĩ athiũrũrũkire na agĩitithia njohi mũno bũrũri wothe nĩgetha andũ aitũ macokera-inĩ no ngwĩciria nĩ maũndũ marĩa tũkugaga ũhoro wa social evils kũringana na andũ gũkorwo marĩ desperate also koguo no nginya tũkĩrore ũhoro ũyũ na njĩra njariĩ to kũnyua tu gũtheri nĩ kũrora atĩrĩrĩ okay nĩ twamaruta haha maranyuagĩra twamatwara kũ tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene gĩkuo na ndĩreciria Zack nĩ ahutie ũhoro wa TVET na ũngĩririkana 11th parliament kana gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa mũnene nĩ agwetaga ũhoro wa atĩ o constituency ĩkorwo na TVET kana ĩkorwo na a technical training na ta girigiri ndĩrĩ in fact nĩ hĩndĩ tũrenda rĩu kũmĩbuata wega mũno ya thirikari na mũgũnda na ndikwaria details no nĩ tũramĩbuata mũno nĩgetha tũhote kũmĩũkĩria na ũngĩrora nĩ tũrĩ na ĩmwe ya Catholic ĩtagwo Komboni ĩno wĩrĩga kuona ngĩthiĩ graduation yao na in fact okorwo kũrĩ andũ mathondekaga indo njega nginya desk cia cukuru nginya tailoring ya nguo nginya cia mapadri na cia mabatha na cia wametare wa mwari nani Komboni very talented andũ arĩa matahotire gũthiĩ university kana andũ tondũ na university tũtingĩgĩthiĩ ithuothe tondũ na tũtingĩhota ku accommodate koguo maũndũ maya nĩ tũgũthiĩ tũkĩmathuthuragira ndĩcia mũnene already nĩ ambĩrĩirie na ithuĩ tũma support nĩgetha ona tũkĩheana ta rĩu gĩthomo nĩ gĩgũtuĩka kĩa free ya secondary koguo na tũkĩheana tuge bursaries cia thirikari cia CDF nĩ tũgũkorwo tũkĩ increase tertiary education tondũ rĩu tũtikũbatara kũhe aya marathiĩ secondary thukuru cia public day schools icio mbeca ciagĩrĩire gũtwarwo tertiary education tũthomithie andũ mawĩra ma moko tondũ niĩ ndĩrakũra ndanetha plumber na ũgathĩnĩka gwetha ũkarigagwo karĩa atĩa kũrathiĩ andũ aya makorwo marĩ aingĩ in a pool no rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩrora even nationally na kwĩ watho twarĩ naguo thĩinĩ wa 11th parliament twarehete ta young parliament ĩrĩa warehetwo nĩ Sakaja ũrĩa wa national employment opportunities nĩgetha tũkorwo na pool ya kũmenya atĩrĩrĩ workforce itũ rĩ hana atĩa tũngĩenda mandagĩtarĩ kana community nurses nĩ igana arĩa matrainĩtwo magathiĩ cukuru tũngĩenda lawyers nĩ igana matarĩ absorbed tũngĩenda clinical officers nĩ igana tũgĩe na data atĩ ũngĩ click ũguo nĩ ũkũmenya nĩ kwĩna andũ tũngĩhe mawĩra resources ũrĩa ũngĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ na andũ anini rĩ nao matikoragwo merũgamĩtie marĩ oika tondũ ũngĩrora na ũrĩmi rĩ you see even agriculture ta rĩu gwakwa andũ aingĩ arĩa marĩmaga rĩ na arĩa mena energy rĩ kũrĩa Mbegi na kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ andũ anini na kĩrĩa mara need tu nĩ opportunities tondũ marabatara atĩrĩrĩ no mone maĩ ma kũrĩma na nĩkĩo niĩ ngoragwo very passionate na maĩ tondũ nĩmenyaga it's a county
it's a county function no ndingiuga atĩ tarĩu nĩ tũrenjire maĩ kũndũ gwĩtagwo twendane in my Murindat ward na tũrenja nĩ ũndũ wake nĩgetha mũndũ ũngĩhota kũrĩma nyeni ciake rĩ NYS ĩrĩ hau and stock ĩrĩ hau andũ aya magĩrĩire gũkorwo magĩsupply na makafeed NYS yothe na ũngĩrora program ya NYS nayo rĩ nĩ ĩngĩ mũnene akoretwo arĩ very passionate nayo ona rĩrĩa arĩ na mathĩna nĩ augire no nginya tũmĩriũkie tondũ andũ aingĩ tarĩu kwĩna ciana 10,000 kũu iratrainwo ikiuma kũu ikuma cirĩ ngũrani mwana ũcio no andĩkĩke borithi angiuma kũu nĩ akũheo wĩra wa matinga tondũ arĩa matrainĩtwo na matereba matrainĩtwo nĩ NYS ndũngĩmaringithania na arĩa matrainĩtwo nĩ macukuru mangĩ koguo no nginya tũmĩrore ĩrĩ broad tũtikoe andũ anini ta marũgamĩte marĩ oika tũma empower na industries tũma empower na farming tuma empower na technical courses nigetha mamenye atiriri tungiumira nja ni tukahota gwetha wira na tuheke wira niguo tukirora maundu mangĩ thĩinĩ ũcio nĩ wandĩkani wa mbeũ njĩthĩ no tukorwo tukirora thĩinĩ wa Uganda nĩtũrakĩonire mũtongoria wa bũrũri akiuga rĩu iratũ cia jeshi citigũcoka gũkorwo ikirutwo nja wa bũrũri nĩ tondũ twĩna ngothi nyingĩ mũno ng'ombe citũ itũraga ikuĩte igathikwo ngothi igathikwo nĩ maũndũ marĩa megũkorwo makĩrorwo no nyende kũmenya atiriri Chania nĩ iganda irĩkũ ciagĩrĩire gũkorwo cikĩheo kĩpaumbere kũriũkio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tondu indo iganda ni ciakuire gwiciria iganda ni nyingi muno wa geci na mwiroreri ni tondu one thing twina raw materials as long as twina raw materials iganda ciagĩrĩire gũkorwo cikĩriũkio ariko ni tohoro tocio twari ũhoro wa njũa kuruta thika kwani na Kenya tanning textiles nacio ni nyingi biũ thika ni ta ningi ciarwo tondu gĩciarĩirwo thika everywhere twokiragio ranji nĩ ing'ora cia kwa meta na iringi cikiuga nĩ thaa 7 andũ awĩra ingĩrai andũ arangi umai kwoguo twĩna raw materials akorwo nĩ baba twĩnayo akorwo nĩ njũa icio twĩnacio akorwo nĩ pyrethrum twĩnayo akorwo nĩ mahũa twĩnamo kwoguo ũkona bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũtanahire na raw materials nyingĩ ngũrani na iganda ciekuo cigakoma kana cikahingwo kwoguo president ũguo arauga nĩ ũhoro wa ma tũngĩhota kũmũsupport arĩa aruti a wĩra arĩa metanĩtio na maũndũ macio na tondũ twĩna political goodwill nĩ tondũ ũrĩa arauga tũkĩrĩ iganda icio ningĩ mawĩra no monekana na ũhoro wa food security naguo no ũka wateithĩkĩra hau tondũ rĩrĩa mũndũ ona wĩra nĩ ekũhota kuonjorithia kĩrĩa nakĩo onokorwo nĩ through ũrĩmi kana na njĩra ĩngĩ ũndũ ũyũ wothe already njugire kuma kĩanjĩrĩria nĩ chain nĩ kaũndũ kanyitanĩte gũtirĩ handũ kararekania ũhoro wa food security ũhoro wa manufacturing ũhoro ona wa health ona mĩrimũ inyihanyihaga andũ ona maiganĩra to pressure tukaga indo cia kũra cikonekana wanyita kwoguo ũhoro wa gũkĩra iganda nĩ ũhoro wa bata mũno na priority nĩ iganda iria othe twĩna raw materials ciacio nĩguo nĩ wega ngwĩciria ũmũthĩ tũraria discussion njega mũno ndaigua ta ingĩũkĩra na gĩtĩ ũkĩra tondũ nĩ ndaigua ũhoro ũcio mwega ta rĩu rĩ ũngĩrora kũndũ gwetirwo ng'ombe rĩ ng'ombe gũtirĩ ng'ombe tarĩ rũa twambĩrĩrie in the language everybody mũndũ wothe akũigua ũrĩa tũrauga gũtirĩ ng'ombe tarĩ rũa na ng'ombe ciothe ciathĩnjwo ithĩnjĩrwo kũrĩa ithĩnjagĩrwo rĩ njũa icio cioka ikorwo nĩ tũthuri tũkorwo na kũu icagi-inĩ igathiĩ igatherũkĩrio ngui rũgathiĩ rũkaharwo magui marĩa ma gĩcagi marĩa me hinya kũu nĩ gũte resources Uhuru araugire atiriri our president ati ni kuri andu matikaga advantage tondu ngiririkana iganda ici cikigũithio kiganda ta kia njũa kiagũithirio ni tondu wa kindu getirwo corruption njuru rather siasa njuru ya kuhinyĩrĩria andu amwe icio president roigaga you weaken the strong by making the weak strong rather you tukugite atia andu arĩa mena hinya rĩ ukamagithia hinya niguo wikire arĩa matarĩ hinya which is wrong politics kũngĩgĩa na handũ atĩ no kũgĩe ũndũ thirikari kũgerera administration njũa ciothe cingĩũkanagio igĩtwaragwo kũrĩa iratwarwo president roigire tũrĩa gatatũ Africa exporter ya beef no njũa icio rĩ citokaga gũtũteithia korwo no tũthondekerwo tũkuo rĩ ta rĩu ta ithuĩ nĩ twendete mũno ta athuri nĩ twendete jaketi cia njũa na nĩ tũciagaga tũrehagĩrwo ingĩ ciena haha wekĩra kwara riũa kwara riũa ĩkaimba yaimba koira igatathuka riu na muratwarana na mundu araigwo kana kanunga nyama uranyunga to kwihite ni uma go thutha ni magui uri mu thutha ni magui gicagi-ini tondu ranunga nyama
Rĩu rĩ ona Ngai no agũteithirie waikia igoti magui magacoka warite. Koguo no wega tumenye atĩrĩrĩ twĩna resources bũrũri ũyũ. Ũndũ wa kerĩ waru kwanyu nĩ nyorokirĩra mũno Nyandarua yanyu. Kwĩna kĩganda kĩrahingũrirwo kana gĩkũhingũrwo. It's under construction na gũkũ Shamata. Waru wothe wehererio broker ũguo mheshimiwa arehereirie mbembe broker. Atĩrĩ mũndũ no erehere ngonia yake kana ngonia ciake. Arĩhwo nĩ thirikari at a very affordable price. Mbeca cicoke mũhuko-inĩ wa andũ. It is about making people own the government and feel that they are being served. Ati kwina muthamaki wao eto tariu ri juga atiriri bururi itu wa Gikuyu ri uthirukire ni mainya ri gutire ndumeke otaithire na miaka kibao mufululizo turogire gutire mundu ungiikarira gite neguo na githe miaka kibao ndi yathira githe ndi guthira tondu tutiracoka ithurano ini kai atuiga wega miaka kibao ri we must see the value na nituonete maundu mangi na mangi infrastructure no reke tuigwa atiriri tariu industry ri kugithondekwo karatu ri hegira turagora ciumete kundu gwetagwo Ethiopia na tegutiri ng'ombe nyingi gukira gwitu reke njũa icio ciothe iganda icio hingũrwo Thika na Limuru niguo njũa icio igathondekaga nguo na iraya niki giatumire iganda icio nigetha tutikanacokio haria twara niho ndirenda kugweta niki giatumire iganda icio ikagwo no kinya twarĩrĩrie uhoro wa ungumania tondu gutiri hindi ati uriheagwo organization wa ngeci ukiumagara uguo tore tuonire Kidero na Mumias ugikinya haria igakorwo ikigwa igikubuata no nginya turore uria industry citu iragwa tondu iragwa ni mismanagement na uici na industry citu nginya igwa ituraga ikagirwo mbeca no ni yumagira ndiumagira na njuge uguo tondu ndathoma rugano rwi haha ati uchumi ni yongererwo milioni 700 ni thirikari ni gute ni ndrona kiria gitumaga by the way tunyitirire ati thirikari ikorwo na nduka by the way waga ino ya supermarket it doesn't make sense tondu ikihetwo 1.8 billion ni ndira imagine billion imwe kana hakuhe billion 2 kiria ingika ku empower andu na industry serious ti oro wa nduka reke andu private matuigire nduka reke maigire nduka na twina cia kuiga na supermarket uhoro wa kuhe uchumi billion imwe ni gute na ni corruption na ni ungumania na ni reke twaragia ni komondoro na no taru ino ri githe ndaraumire Kipgetich ni arathire ku standard na ruo no araumire uguo ndirakwira ino riu mihe ona ici kunyua mai tucoke twirwo ningi gutire ni reka kuingira uchumi we riu ona ni amaguraga uchumi empty shelves tondu utakire kindu hatiri bata wa gwikira mbeca ici igure mbamba na igure machine industry ya textiles iyo turaririria e boost kana ya thamaki kindu kironeka thirikari to nginya ikorwo inyitirire supermarket duka it doesn't make sense na maundu maya mo yendagia ni menderia andu angi in fact ndirari kana yoka thiini wa bunge 11 ndari senate na ndamifingire muno tondu ndira make sense no nginya tutige ku injectaga mbeca tutarona maciaro na tutarona umuthia na nigetha turore uhoro wa ministries ri tukoragwo tariu thaici gutiri mundu toy Matiang'i nginya mwana aya angi makorwo makiheo ministries ingiri mangihota atia kwirore tondu ni rwakiona maundu mau mothe maragwira ministry in fact Adan Mohamed no uraheana ici cia trade ministry ya industrialization na niwe by the way na ndiguconoka ni muthenya ungire ndiroririo minister wa CS wa industrialization ndirarigitwo seriously na ndiaconokire tondu Matiang'i akorwo na ministry cio ni tondu wa riri andu maraheo ministries za kana CS muheshimiwa no mundu athie kuo gutiri undu ararunga CS ucio wangeci agikorwo agitara thirikari ati gwikira mbeca hani gute atiri wira nwanyita na tondu industrialization ni mundu gwitwa Zakri ni etha youth aitu nginya maramena talents ngurani amateithia na mbeca cia muthenya ni ndecia cingikirwo ona EPZ na niwe e producer ka jeans ici tuthiga ukagura ruraya wa EPZ ona kono to inject EPZ no it make sense kuri gwikira uchumi ukira kuruta koguo macias ni marute wira no nyende kumenya atiriri niki kigiragia macias mamwe ari amwe mare moni kuruta wira nikigucokeria niwe kerio kio ni agikinyira muno na ndingenda kiurire ngwenda gucokia atiriri ni njugaga atiriri no office makes any man, every man makes his office. Gutiri wa office ati ituikaga ati ori uriingira ku iyo ni office no nginya urihituka ni mundu uri waingira no ni na Michuki the late akiuma transport uriekire au makuori akiingira environment nema na ha thutha ithe ati ohire miti ithe kanu gatira ora koneka gire giko ora koneka thamaki ni cioragirwo ni mai mara mauma na ukorogongo haya
auma hau acokire agithie kundu gwetirwo atia finance no ni mabiri maria mathondekaga na his excellency the president at that time na maundu maria meho na no huduma ciaumire haya Matiang'i ucio turagweta ri no njere kuririkania atiriri Matiang'i thirikari ya mbere ingirire ya ICT na tigane Matiang'i tutiangiathamire tungireo analog he forced his way na ina tukimumena ringi na ringi aria mari na interest ciganona Matiang'i mu hau akiruga githomo niro ni wiro ararutire na Matiang'i nacokire egithomo akiheo ministry ingi anyitithanie ministry ya migunda ngirwa inuka no gwo itiki etikirire gusarenda mugunda na maundu mau process ciothe igikwo Matiang'i auma hau ri turaingira arakiingira kindu gietirwo security githurano kiu turekire na murari na thira muheshimiwa mugika campaign na guko because he was in charge of security during election gwenda kuga atiriri ministry icio ciothe ndagweta ri kindu kimwe no kio common mundu so when the president is employing no wega tugio guo president akeruhia kandarathi kama macs ri ena intelligence enough ya kumenya ati wangeci anginengero ministry ngania muheshimiwa Wangari onakorwe bunge ati niko ikaine wira ngania ngeneyo ni uguthie mbere ni arisaini ni mwe bunge athie karuta wira reke tu ethimu nigetha tucokererie no horo cio wa bata makiria hello gutiri na uru mfanikira siku na imanyo kabisa darutira atongoria ciongopira agesi ona kodira tondu aponkie no mahali ya bundani njega muno yake duka dipati gukorwo ikiheo mbeca cia thirikari niguo ni matondu kwina andu aingi muno marakihota kuigana makamani ngina matirahara niguo wale ndio kigura mwendo ucio wanje ndũmĩrĩri ya president nĩndĩramenyithio wega mũno mũthenya wa tena nĩararirie wega biũ niguo na hena andũ aragwetire na ndiĩ ndĩraigua Zaki akĩhagweta araugire atĩ nĩoende agĩkinyia mĩaka yake mũndũ wothe akorwo na kanyũmba gake ategũkombora niguo na arauga mbeca nĩcigũkorwo cikĩheanwo mortgage na kĩ Zaki no twende tũtarĩrie atĩrĩrĩ hau rĩngĩ mũndũ wĩna kea gake na kaburoti na rĩngĩ nyamu ici cia mortgage itinde kumenya ũrĩa cigũkorwo cigĩteithĩrĩria kana ningĩ nĩcengĩrwo mortgage ningĩ coke gũtũgũtha nĩguo tũtarĩrie atĩrĩrĩ wa ngeci tondũ nĩaratũirie hau na atĩra point atĩ ũhoro wa gũtuĩka andũ megũtũra makomboraga nyũmba ndarenda rĩ nĩguo na mbeca nĩguo nĩtũkũheo nĩ thirikari tũtarĩrie makinya macio mangĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ wĩ gũkũ thĩ ũtarĩ na kũrĩa ũtarĩ na ũmenyo mũno makĩria egũcikinyĩra atĩa nĩguo cigũteithia wa ngeci nĩguo no na mangĩhota matwĩre ũrĩa mortgage icio cirĩhagwo nĩgetha tũkorwo twĩna ũmenyo kabisa na mwena ũyũ ũngĩ wa ngeci-rĩ nĩ kũratuĩkire nĩ kũrĩ andũ maraheirwo state honor na marerwo andũ atĩ makaribithwo kũrĩa mũciĩ mũciĩ ũrĩa mũnene wa kũrĩa Nairobi nĩguo no njũri Zaki atĩrĩrĩ nĩ ĩno-rĩ kana no makorwo na menya ya kũmenya ũrĩa ĩracagũragwo tondũ nĩ ĩragĩcagũrĩrwo tũrona andũ acio nĩ marabatiĩ gũkorwo mekĩrĩtwo hau state honor-inĩ tondũ nĩ marutĩte wĩra mwega biũ nginya gatheri mangĩmwĩre congratulations na rĩu njũri andũ arĩa mangĩkorwo matinona state honor niĩ ndĩmere maiganĩre tondũ nĩ ndĩramenya ona tani ndĩkĩroti no ndĩragĩetereire state honor na tondũ ndinamĩona nĩ ngũiganĩra o ũguo tondũ ngiuge rĩu kahinda gakoo no ge gũgĩkinyaga gũgĩsapoti bũrũri nĩgetha na ningĩ gakĩririkanwo njone state honor mwena ta ũcio wa ngeci-rĩ nĩngamenya nĩ kahinda gakwa gakinyĩte koguo njĩra acio maraheo state honor nĩ kahinda kao na nĩ tũrama congratulate na njĩra president nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra mwega wa nginya gũtambũra andũ arĩa marasapoti thirikari na njĩra nene mũno nĩguo thengio mũno reke tuoe ĩngĩ ya mũthia hello nĩ ndũng'ũ wa Nyambura hello ndĩragĩkũigua mageithĩka mageithanagia mũno tondũ nĩ ya gwitũ na ĩrĩa mũtumia twathurire kũrĩa ntini itũ-rĩ nĩguo onake nĩ tũkũmwenda hau tũmũrie ciũria cigana ona tondũ Zaki onake twahanire karĩa twathurire MCA wa gwitũ urenda atĩ ũramendera atĩa Zaki onake nĩ tũkwenda onake ngĩre handũ-ĩ kwanja nĩ andikaria kwasi tũkahotaga tũthikĩria kamũkwa nayo nĩguo
Thimũ yaku ndũng'ũ ĩna thĩna nĩ ũratinũka ndũraiguĩka wega nĩguo nĩguo ndĩraingĩria mbeca nyingĩ na ndĩkũkinyĩria ndĩkatiria magana merĩ nĩguo nyamũ ĩyo no ĩhote na tũhote gũteithĩka nĩguo sasa na mũbunge wa Kĩgumo tigĩrĩra nĩ wakũrehe hau nĩguo mũbunge wakũ wa Kĩgumo Mwito. Ruth Mwaniki. Mũbunge wa Kĩgumo nĩ waigua ũhoro ũcio etagwo Ruth Mwaniki wa Ngari wa nĩtũkũmwĩta nĩ ngatho mũno mũbunge wa Kĩgumo ngwĩciria nĩ akĩigua nĩ agĩrĩire gũka haha nĩgetha aranĩrie na andũ akwa Kĩgumo nĩ gwitũ nĩguo nĩ ũkũmũrehe nĩ mwĩte ari we tondũ rĩu nĩ mwega mũtionanaga karĩ ũtainũkaga no ndũ rĩu ona ndingĩmũ interview na ngĩũka ndũ ũkũmwĩra nĩ aretwo no ndĩmwĩre ndiretigĩra nĩguo ndĩmwĩre oke kameme etho as a matter of urgency ona nĩ ngũmũkinyĩria nĩ mbunge ũmũthĩ nĩ ngũmwĩra nĩ waigua nĩ agĩtwo gũka kameme tondũ andũ ake nĩ marenda nĩguo andũ nĩ meciragia atĩrĩrĩ reke ngorwo ngĩ clarify andũ mokaga haha nĩgetha maranĩrie na andũ mũndũ ndokaga haha nĩ gũte mathaa make kana ndarĩ na wĩra ona ũrĩa andũ o ũrĩa wamahoire kura rĩ ũgoka haha mũkaranĩria nĩgetha magakĩmenya ũrĩa kuo na maũndũ marĩa tarĩu ũkiuma haha rĩ no nginya ũgũtwĩra maũndũ ma girigiri marĩa ũrenda gũkorwo ũkĩhingia na hihi mũndũ ũrĩa nĩ wega gũka na ni magwakwa riu marenda ngere ukĩhingia ndaigua nĩ mũretherwo gaturwa kũrĩa thirikari-inĩ ndiũ nĩ ministry irĩkũ inyuothe mũkorwo mũkĩingĩra kũu nĩ ndũng'ũ Zake atuĩka heo handũ nĩ Zake era kũheo handũ ha youth ena campaigners a kameme andũ nĩ marona twagĩrĩire kũneo handũ na gũkĩragwo naheo mendo koguo heo ha youth wakauga ameni kwĩragwo vox populi vox day at the voice of the people is the voice of God ũrĩa makuga mũthamaki angĩona atĩ nĩ njagĩrĩire rĩ na nĩ ngũheo wĩra ng'ania rĩ nĩ ngamũkĩra ndĩnyihĩtie mũno ũngĩenda wĩra ũrĩkũ no mũndũ ndaugaga no ngũcokerie ngwĩre ũrĩ wahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũgakwĩra ndĩrenda wĩra ũkamũria wĩra ũrĩkũ ũrĩa ũngĩoneka ũcio ndũngĩmwendera nĩkĩo njugire atĩ tũkĩambĩrĩria mũndũ kũmenya kĩrĩa arenda na ũrĩa agwĩka rĩ is halfway success nikio na munene kione kikio rai na kio ri ni akuhota kuruta wira tondu every time maundu maingi hari aricokaga hari maundu maya mana akoiga undu ucio othe twike weri is it among the four things I want to do oko nduri hori etererai ruto kana ucio ngi goka na kuruta mugeka nake ni ndi na maundu maya mana ni meciria makwa ri na no wega gicokio haha ri mbere nene ri ni kioneki gĩakwa kĩnene makĩria mũno ri ni when I grow up I would want to be like mother wa Ngari kĩambĩrĩria no rĩu tondũ ndikinyĩte ho hena mĩaka ĩmbere rĩ ingĩamba kuga atĩrĩrĩ hena program tũreciragia na ĩkoretwo manifesto ya Jubilee ĩrirwo we want to arutwo makiuma university rĩ maheo internship na mahoto makorwo play so in their respective career na tũrĩ program at the heart of the president na nĩ program ĩkagwo mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere rĩ mwana akiuma thukuru rĩ kana tukiuga mũndũ mũgima akiuma university rĩ reke atige gũkorwo atĩ anxiety ya gũkua ndũramenya ũrĩa ũgwĩka ũtauga is a very difficult period tondũ waingĩra uncharted waters president araugire atĩrĩrĩ mũndũ uma university rĩ nĩ arĩ engageagwo with a small stipend for 18 months mũira wone ũrĩa ũgwĩka 19 months mheshimiwa na ũkwenda atĩrĩrĩ it's a long time 18 months mũndũ nakoragwo onete ground yake nĩ gũkorwo ũhũrĩtwo nĩ mũtũrĩre ũkahũrana naguo ũkagiana ũkona handũ ũngĩhota at 18th month mwaka na nuthu rĩ nĩ ũyũ kaũndũ karĩa ũngĩenda gwĩka kana wĩ handũ ũrarĩa gakima na wĩ handũ ũrakĩhaka mũgate thiagĩ program ĩyo korwo no yuke ĩnyitithanio wega na igwo wega metha-inĩ wa ngeciri I would want to impact the youth oguo maroiga matiũrĩte andũ acio matirora niĩ ngenda gwĩkora handũ ndĩna impact ndingenda gwĩkora handũ atĩ ndatuĩka atĩrĩrĩ nĩndambia gucomora nda ndĩrambia gwĩkĩra ngũbia cia Godfather na nĩndoya mĩkwanjũ na rĩu ndĩrakinyũkia gũkũ ta ndegwa atĩ nĩ mabece na maũndũ timo maũndũ marĩa mena bata nĩ atĩ ingĩigua kwa Wangeci kwĩna anake 10 mararĩ na thĩna nĩ moneka okorwo nĩ kwa mũheshimiwa anake acio maranyua njohi nĩ matiga na twamaruta twatwara B tondũ kwĩra mũndũ atige njohi tikoiganu wamũtigirie njohi wa mũheki if we can do that atĩ gũkinya thirikari ya Uhuru Kenyatta kũgerera niĩ ndĩta ngombo ciake atĩ kũgerera mũthamaki Uhuru Kenyatta na ngombo ciake ũthamaki wake nĩ waigana na wake ni andũ rĩ that's what we are going to do tũgĩthiĩ na mbere horo wa ũthii wa na mbere wa bũrũri Tania nawe wendaga atĩa tondũ ndakĩigua ũkĩũrĩrio wĩra ona haya ona nĩ ndorerio
gwĩciria wangĩcira mũthikĩrĩria wa Kameme niĩ maũndũ maranjĩkaga nĩ metuĩte gwĩciria andũ ngĩ nĩmoĩ ndutaga wĩra wa community kana wa society koguo maita maingĩ ngoragwo ngĩrũa na njohi na ndawa cia kũlevya kana ũhoro wa gũtarana maũndũ ma empowerment tondũ thĩinĩ wa gĩthomo ndĩ child and adult psychologist koguo wĩra ũcio ũkoragwo ũkĩnjĩtĩkĩria kũruta wĩra wa mũingĩ na gũteithia mũingĩ gũthaithanĩrĩra maũndũ ma mũingĩ koguo maũndũ makwa magwaga mũno maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa gender na ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na mĩikaranĩrie we ndũkĩrĩ mũheshimiwa ũrenda ka ministry nĩ kamĩtĩ ĩrĩkũ tũkũmũhoera nĩhetwo wĩra already nĩ andũ agirigiri na ndĩreciria thaa ici ta mũnene ũrĩa araugĩrĩre ti ndĩre siasa nĩ kũrutĩra andũ wĩra na nĩkĩo ona Zack no akwĩre ni okorwo kwĩ mũndũ ũkoragwo na andũ every time wendaga andũ akĩrĩo indo na no irio cia mwana siasa nĩ andũ koguo nĩkĩo ũrona ngĩthiĩ no nginya ngorwo nao every time na ngoragwo nao maũndũ-inĩ mothe tondũ ngĩrora functions cia mũmbunge kũrĩ representation nayo ĩkoragwo ĩrĩ very key na nĩkĩo mũndũ ũngĩ ũranyandĩkĩire Facebook aranjĩra nĩ tũrakuona mathiko mũno ndĩrauga you know representation ndũngĩaga gũthiĩ kũrĩa andũ aku marĩ makĩrĩra nĩ ũgũthiĩ tarĩu iyo ndarĩ macakaya cokereria ngĩthiĩ macakaya maita ta matatũ kana mana na MD witũ wa Gilgil Hills Academy nake nĩ arakuithĩtie ithe andũ acio tũgũkorwo nao maũndũ-inĩ mothe ciana igĩthiĩ kũgimara twetwo no tũgũthiĩ tondũ nĩ wĩra witũ na makiuma no tũgũthiĩ na twĩke ũrĩa twagĩrĩire gwĩka ta atongoria nĩgetha magaidwo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩkĩo ũrona ona ira no gũthiĩ Jamhuri tondũ nĩ function yakwa ũrĩa tũbangĩte na ndĩraririe ira kwĩna maũndũ maingĩ wa mbere niĩ ndĩroraga CDF theri tondũ CDF rĩ ũtirĩ kũndũ gũtarĩ nginya suna nginya kũrĩa kũngĩ na nĩ kũruta wĩra na nĩ wĩra wa CDF nĩ mũbange nĩ macukuru na wĩra wa education na wĩra wa security koguo njĩre andũ agirigiri wĩra ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩkĩo nĩ tũkũrĩkia okorwo nĩ Langalanga police station kũrĩa Eburu tũrĩkia Mũnanda na marĩa mangĩ matigarĩte mĩtĩ mĩingĩ nĩ tũkũruta mawĩra macio no nĩ tũkũrora oco maũndũ marĩa matarĩ CDF-inĩ na nĩkĩo ũrona ngĩtwara ũhoro wa kũrora arĩmi onokorwo agriculture nĩ devolved andũ akwa no nginya ndĩmarĩrĩre koguo ndathi harĩa ngũthiĩ ngore mũndũ ũngĩnyenjera maĩ tarĩu ndĩrenjeirwo maĩ nĩ ministry ya maĩ na Rift Valley Water Services Board ngathiĩ ngaheo irima rĩmwe rĩa maĩ ngamateithia ũhoro wa thitima nĩ mararĩra mbegi ya kũrinũ mbegi icio nĩ marenda thitima maũndũ macio mothe matirĩ CDF-inĩ na nĩ marenda matawa tarĩu nĩ ndĩraragia ira taũni ĩna nduma mũno ngauga nĩ tũgwĩkĩra matawa maya manene ma Mulika Mwizi harĩa Sierra Leone twĩkĩre harĩa Kambi Somali twĩkĩre Bondeni koguo maũndũ macio tũgũkorwo tũkĩthiĩ na mbere namo ũhoro wa mabara access tarĩu nĩ ndĩrarĩtie na kera tondũ kwĩ bara ĩtaragerekaga ya Kiambogo na tura mitigate turamithondeka for the in the meantime tugethagirira mbeca ciuke tondu tutingigikara ningi twirorere koguo maundu mane tuguthi na mbere kumaruta turore infrastructure tondu andu akwa marenda kumenya atiriri mangire ma mboga ciao ri ni mena bara ya kumeria mangire ma kindu ni makuona gwa kwendia okorwo ni macukuru maya ri tutiguthi kuruta muthanga na thimiti kuria kungi tukuruta okuru irako nigetha mundu aga supply micumari uri ungi akarehe mabati nigetha andu matuike empowered na magĩe na wĩra wa kũruta tukirikiriria ni maundu mariku mangitwatigia hihi mundu angikorwo na kaundu angiongerera ma the big four maundu maria thirikari yagire gukorwo ikihingia maria mutongoria wa bururi raugire ni mekumurikwo muno na kinyi ni twari uhoro wa iganda ni twari uhoro wa mbeũ njithi ni twari uhoro wa nyumba ni twari uhoro wa maundu na uhoro wa mwiri ni maundu mariku twatigirira hihi magirire gukorwo magikirirwo ndireciria he kindu kingi munene aragwetire na niyo arambiririe nayo arauga unity ya bururi na ni ugite ungiririkana 2013 hindi ria manyitanaga na mheshimiwa Ruto kuria Naikuru nigetha Jubilee ituike formed ni augire ati kabage gwika undu ungi no gukorwo na thayo tondu kungiaga thayo gutiri kindu kingirutika ona manufacturing ino tutingikorwo nayo na tutingikorwo nginya na health na kurieri tondu ni kwaga thayo na njuge go tondu ndathite campaign muno ngithiuruka hindi no na Zack niyo itkurari teams nyingi muno ngithi kundu gwetagwo Kihanja kuria Migori na mukihituka Migori twahurirwo ngari twaikirio mahiga Migori na bara turenda guthie Kuria kungiko kwina wagagu ati andu maracina rami na ndaiguire ruo muno Zack tondu ndathire kwa Suna East ni ndona bara koguo by the way na ngeigua ruo ati nduma tutire nginya kilomita icio acio mahetwo na no mararuma munene njuge itare no nginya ona munene witu aturore na tha muno na ni mato riu ni tondu ni kumira riu ni ria muico aturore muno na tha nigetha bara icio na ithu tutige gucionagira kwene cigere gwitu na andu mone ati ukiumiria indo
Buru na kuria kungi ni ukuhota guthiururuka muthiururuko ucio ukanyitana na bara ino ya elementaita ni turahoya maundu macio matukinyire koguo umuthi njuge tondu ni turorete bunge ni turathie uhoro wa committee nigetha wira wa bunge ugacire na njuge at least andu anasa ni metikirite gwikira riu kuruta wira wa bunge uria wagirire kiugo kia mwisho arogire atiriri turamuheire indo igiri na indo icio igiri ne gucirutithia wira kindu kia mbere gitagwo katiba kindu gia keri gitagwo ruhiu rwa guka ruhiu ru rwa guka ari ruringithagia thi ciura ikeheta riu nani ngumuthaitha ndimwire aringithie ruhiu thi ciura ciehete mundu wothe corrupt na gucokera haha mama President Uhuru witu ndaguthaitha ita andu aya maraiya mbeca cia muingi ita maito hega thurika na ni njokagira hega thurika koragwo Nyeri niko gaitanaga thirikari ya Mzee Jomo Kenyatta nikarahoya wira ita president tuitire mikore eno raiya mbeca cia muingi na mikore eno ni iriku magavana maria marari kuo maria macokete na maria maroimire maito na mama kwaga mundu wako maita nyima ni ngurutira ni ngumaita kiugo kia mwisho Gladys Chania kiugo kia mwisho ni ngwenda gukihe kuria atongoria aria me thirikari-ini na ni wega tondu kina muheshimiwa wakwa ha murata wakwa muruti wira muno njuge ati Uhuru ndangihota kuhingia maundu macio mothe arenda ma the big four hatari na urumwe ni one thing ni gwenda kwira mundu nyumite county ya Kiambu na kahinda kau karathirire ka the other session yo tongoria ni twaina hinda iritu muno thiini wa tongoria wa governor na tongoria wa bunge ona MCAs koguo andu othe ni manyitane ndio mahote guteithia mutongoria wa bururi kuhingia maundu macio make ni twacokie ngatho muno na ni ndu wanyu ni tunyihaga muno ni ndu wanyu gukira guka kwariria a Kenya mundu wi mucio taramenya undu mukamwira muheshimiwa twacokie ngatho mugie na muthenya mwega na ni tukuona na muthenya ungi twariririe maundu mange Ngai arathime wira wa moko manyu amen ona Ngai ro ikwenda na gutheremia na kamutega kanega kamuno ga Christmas niguo na Christmas andu ni mararehe iheo na ingiaga gugicoka by the way Kabemeri ni ndirenda kuwisha andu othe Merry Christmas na constituency yakwa na family yakwa ndimendithirie thikũ njega niguo ni ngurehe mutu wanga no agaturugira cabaci hapo 24